Nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Tũrerwo nginyagia rĩu ciana makĩria ma 800,000 itirĩ iraingĩra mathukuru ma senior school kana mathukuru ma secondary. Nĩ ciana iria irekire kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda gĩa KJSEA. Arutwo makĩria ma 1,130,000 nĩo matirihire gĩthomo kĩu kĩa mũthingi rungu rwa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBE, na kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo mambĩrĩirie kuoywo na kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior school kana mathukuru ma secondary. No gũkinyagia rĩu kũrerwo arutwo tu ta 300,000 nĩo marĩkĩtie gũkorwo magĩthiĩ mathukuru ngũrani ma secondary, na mũno mathukuru marĩa arutwo mathomaga na kũinũka o mũthenya. Ĩ hihi thĩna wĩha? Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere, ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya Nation. Na thĩna ũrĩa ũmũrĩkĩtwo haha nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma bithi. Mathukuru maingĩ kũrerwo nĩ maretia mbeca nyingĩ mũno. Amwe arutani anene marenda mũrutwo akĩingĩra akorwo arĩhĩte bithi ya mwaka mũgima. Kaũndũ kau kangĩ nĩ kegiĩ transfer, kana arutwo arĩa makorirwo magĩtwo mathukuru marĩa mataiganĩrire namo kumana na woyani ũrĩa ũkoretwo ũkĩnegenerwo na njĩra nene, no marathiĩ na mbere gwĩka mageria ma ũrĩa mangĩcenjio mathukuru, ta mũno arutwo rĩngĩ mũrutwo agetwo thukuru ũrĩ kũraya na gwa na kũrĩa oimaga na nĩ thukuru wa kũinũka o mũthenya. Harĩ ona aciari angĩ marĩ na moritũ ma kũgomania mbeca cia tigiti, rĩngĩ mũrutwo akiuma kaunti ĩrĩkũ nene na thukuru ũrĩa etĩtwo. Na kaũndũ kau kangĩ, kũrĩa arutwo metereire kuona basarĩ kana kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ atongoria a ikĩro-inĩ ngũrani kuma thirikari ya kĩbũrũri, nginyagia atongoria arĩa mathurĩtwo kũrĩa matũũra-inĩ. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi ga gatatũ. Karatathi-inĩ ga kerĩ ndakinya ho, kũrerwo arutwo 830,000 gũkinyagia rĩu mũthenya wa ira matirakoretwo maingĩrĩte mathukuru-inĩ ma secondary, tondũ kũringana na ministry ya gĩthomo ciana 301,701 nĩo marakoretwo maingĩrĩte mathukuru ngũrani ma secondary. No gwekĩte kĩgeranio gĩa KJSEA ciana 1,130,459, na harĩ ciana ici rĩu kũrerwo nĩ ta gĩcunjĩ kĩnini mũno gĩa ciana irĩkĩtie gũthiĩ thĩinĩ wa mathukuru. Imwana iria ithiĩte mathukuru-inĩ nĩ 151,000. Airĩtu nĩ gĩcunjĩ kana nĩ gĩcunjĩ kĩa 49, nĩ 149,000 mathiĩte thĩinĩ wa mathukuru, na namba nene mathiĩte mathukuru ma kũinũka o mũthenya. Na ndakora PS wa gĩthomo Professor Julius Bitok aroiga ũndũ ũyũ nĩ ũrerĩgagĩrĩrwo, tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩro kĩa mbere rĩu tũrĩ na ngirĩndi ya 10 kuma gĩthomo gĩa CBE kana CBC kĩambĩrĩria. No aroiga kũrĩ ona ihinda, ũmũthĩ mũthenya wa kana na nginyagia mũthenya wa rũciũ, aciari arĩa marĩ na ciana makĩũrio mathiĩ oro na mbere gũkorwo magĩciandĩkithia. Aroiga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩruta kĩrĩa gĩtagwo Elimu Scholarship kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo makĩria ma 10,000 kuma bamĩrĩ iria thĩni, mathome kuma mwaka wa mbere ngirĩndi ya 10 nginya ngirĩndi ya 12 matekũrĩha ona kĩ. No namba ĩyo bado no nini. Kũringana na thirikari, nĩ ĩroiga nĩ ĩrĩga kũrekereria capitation kana ciringi 44,200,000,000 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtanahingũrwo. No aciari arĩa marĩtie, aciari oro hamwe na arutani arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno, maroiga kũrĩ ona moritũ marĩa magirĩtie ciana ikorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru. Harĩ o mũrutwo ũrathiĩ thukuru wa secondary, thirikari ĩrĩgĩrĩirwo kũruta ciringi 22,000, no ciringi 15,000 nĩcio kaingĩ ikoragwo igĩkinyĩra mathukuru. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Murang'a ndakora mũtumia ũmwe ũretwo Jacinta Njirũ nĩ aroiga arutaga wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo, na aroiga mũriũ wake aretĩtwo thukuru wa Njiri High na aretio bithi ya ciringi 255,000. Arendekanaga gũkorwo akĩgũra indo cia mahũthĩro cia ciringi 25,000. Cionganĩrĩrio icio nĩ hakuhĩ ciringi 80,000. Aroiga we ehũrithania biũ aronire ciringi 6,000, ndehota gũtwara mwana wake kũrĩa Njiri. Nake abitha wa gĩthomo kũrĩa mwena wa Meru wĩtagwo Joseph Maki aroiga mathukuru maingĩ ciana cia ngirĩndi ya 10 cirokota ciana igana. rĩmwe rĩrĩ marakoretwo magĩeterera ciana nyingĩ mũno ikorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru macio. Kũrĩ na thukuru ũmwe kũrĩa Meru maratanyaga ciana makĩria ma 720, no monete ciana 450 gũkinyagia rĩu. Ceceni hakuhĩ nawe.